Mathaini manini tu bũrũri wa Kenya ũtanyĩte kwamũkĩra njanjo ya COVID-19 ya AstraZeneca nĩ hĩndĩ thirikari cia matũũra irahanyũka meharĩria-inĩ ma kũmĩamũkĩra yakinya kĩharo-inĩ kĩa ndege ĩtwarwo thitoo-inĩ nene cia njanjo cia thirikari mwena wa Kitengela wamũira igayanĩtio thitoo-inĩ ingĩ nini kenda citiganĩte bũrũri-inĩ. Kaunti cia Nairobi, Meru, Nyeri, Nakuru, Eldoret, Kakamega, Kisumu na Garissa iri gatagati-inĩ ka irĩ gũkwanĩrĩria na ũheani wa njanjo ĩno amwire hakuhĩ na thitoo iria ciĩrĩgĩrĩirwo kũigana gũbacĩrĩra njanjo. Ngwĩciria ona tondũ ta ithuĩ ta MPs ona ithuĩ tũkoragwo tũgĩtukana na mũingĩ mũno, ona ithuĩ twambe tũthecwo tũrĩ a mbere na senators, andũ othe na macibo maitũ, ona andũ a mohoro tondũ na inyuĩ no mũgĩkoragwo mũgĩtukania na andũ aingĩ mũno, na no nyende kwĩra thirikari njanjo ndĩgetĩkĩrio kũrehwo nĩ private laboratories kana kambuni chemistry cia private, tondũ gwathiĩ ũguo andũ amwe megũthecwo na maĩ magĩciragio nĩ njanjo na mũrimũ ndũgũthira. Thutha wa thirikari imwe cia kaunti gũkorwo itwarĩte maabitha acio gĩthomo kĩgiĩ ũiyũkia na ũheani wa njanjo ĩno, maabitha aya nĩ mathĩtwo mahaũndũke na mũciĩ nĩguo kũinĩkĩrĩria meharĩria maya. Kaunti-inĩ ya Murang'a, CC wa ũgima wa mwĩrĩ arauga nĩ marĩire maũndũ mothe na makaharĩria rekondi ya mũtaratara ũrĩa njanjo ĩno ĩgũkinyĩra arĩa mabatarainie. Ithuĩ ta Murang'a County twĩharĩirie, vaccine itũ nĩ ĩgũka wiki ĩno, koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩanjia kũmĩheana thibitarĩ ya level 4 na level 5. Tũtanamba gũthiĩ thibitarĩ icio ingĩ cia gĩkĩro kĩu kĩa level 3 na level 2. Na kĩrĩa kĩratũma twĩke ũguo nĩ tondũ kũringana na mũtaratara ũrĩa ũigĩtwo nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, tũbangĩte kwanjia na aruti a wĩra a level 4 na level 5 nĩgetha twambe tũgitĩre acio tondũ nĩo makoragwo thĩinĩ wa ũgwati mũnene wa gũkorwo magĩkuruhana na arwaru aingĩ arĩa mokaga mahinyĩrĩirio nĩ mũrimũ wa COVID-19. Ona kũrĩ ũguo ũhoro ũyũ nĩ ũkinyĩire kaunti imwe na ihaũra na imwe nĩ hĩndĩ cirecokanĩrĩria harĩa ciatigĩrĩire. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ hingo ĩromba mũtaratara wa kũheana njanjo ĩno, ũrũgamĩrĩri wa ũgima wa mwĩrĩ mwena ũcio ũkiuga ndũmĩrĩri ĩno ĩramakinyĩire hi na hi. Njanjo ya AstraZeneca ĩkuĩte njanjo milioni 1 na gĩkĩ no gĩcunjĩ kĩa mbere kĩa njanjo milioni 4.1 iria ibatiĩ gũkinya bũrũri-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩ, gĩkabũ-inĩ gĩa itanya rĩa njanjo milioni 24 iria ciĩrĩgĩrĩirwo mũthia-inĩ wa ũhoro. Thibitarĩ itanyihĩire 479 nĩ ciamũrĩtwo ta kũregwo kũheanĩrwo njanjo ĩno, na gatagatĩ-inĩ gacio arĩ thibitarĩ 195 cia andũ kĩũmbe. Nĩ bata gwĩtigĩra tondũ nĩ thecanĩtwo na kũrĩa thĩ cia nja na andũ magakorwo makĩagĩra. Ta Murang'a County nĩ twĩharĩirie thibitarĩ, twĩna handũ tũigĩte nginya fridge cia kũiga cindano icio, na andũ arĩa marakorwo magĩciheana thaa ici me training magĩthomithio, na nĩ tũigĩte handũ harĩa magakorwo magĩthecerwo. Njanjo ĩno yũkĩte rĩrĩ Akenya maroneka kũhũthĩrĩria mawatho hakuhĩ mothe ma kũgirĩrĩria COVID-19, ũrugarĩ wa ũteti na kambini cia BBI irĩ gacũmbĩrĩ-inĩ ka mũhũthi ũyũ. Munisalimie hewani hivi, Bwana Yesu asifiwe. Ũmũthĩ bũrũri wandĩkithĩtie arwaru 152, andũ 39 makahona, ikuũ ikongerereka na andũ 3, na rĩu tũrũgamĩire ikuũ ciothe 1,859. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.